your neighbor. Arĩa makoragwo na wathe wa kũigua nĩ macemanagia na mathĩna karundo mĩtũrĩre yao hĩndĩ ĩrĩa metonya thĩinĩ wa biacara. Pirete Kagendo ũrĩa ũrĩ na wathe wa kũigua augĩte thĩna mũnene ũrĩa macemanagia naguo rĩrĩa mararuta biacara ciao nĩ wa kũremwo kwaranĩria na agũri rĩrĩa marathogorana. When a customer comes, he or she ataongea tu, and I am deaf. I can't hear. I don't know what the customer needs, so the customer goes away. Or maybe sometimes writing is a problem. Or maybe some of the customers, they write in Kiswahili, and us the deaf, we write English and we understand English. Sometimes they might use difficult words for us to understand. So now the communication part is a big challenge to us. Wavo arauga wanaruna ake arĩa maronjorithia ũrĩmi-rĩ matikoretwo makĩvotithwo nĩ thirikari kũmacarĩria thoko cia maketha mao. No nĩguo kũgĩa na kĩvono kĩa thĩna ũyũ, kĩama kĩa arĩa marĩ na wathe wa kũigua nĩ mambĩrĩire mũbango wa kũthomithia andũ 15,000 arĩa marĩ na wathe ũyũ kuma kaunti cia Embu, Meru, Migori, Nyamira na Vihiga ũrĩa marĩvotaga kuonjorithia na gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano. They don't have the trained partners who can mentor them. For example, I might come up with a business in agriculture maybe, but now I don't know where to sell my goods, I don't know where to sell my products. There's no partnership and networking. No, we have taken them through a 3-day entrepreneurship training for 25 TOTs. These are the trainers of trainees who will go back to their home counties and get other deaf women and youth to train them on what they have been trained on here. And those who will be trained will go outside and train other people on what they were trained by the TOTs. Maũndũ marĩa maratũreinwa nĩ ũhoro wa kũgĩa na information, kũgĩa na skills, kũgĩa na njĩra cia gwĩkũria barĩa mũndũ arĩ na kĩrĩa nakĩo. Koguo nĩ maũndũ mangĩkinyĩra o mũndũ arĩ vonthe arĩ akabota gũtetheka waro. Mũbango ũyũ ũratanywo kũguna andũ ethĩ na atumia arĩa marĩ na wathe ũyũ nĩguo kũmateithia matige kwara moko makivoya na wavo kũnina thĩna wa gũthutũkanua. There is a culture of dependency among persons with disabilities in Kenya, and DESC aims at economically empowering deaf people to be self-reliant and get rid of this culture of always asking for handouts. Vando Riva Inoro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mongai.